Ndĩrakũgeithia mũtungatĩri Mary Lincoln na nyambe ngwĩre my sister congrats nĩ ũndũ wa mũthenya wa ira nĩ ũraordainirwo ũratuĩka reverend. Nĩ ndĩroreire video yaku ũkĩingĩra kĩharo na ndĩraiga no ngũkũria kĩũria nĩ andũ eka no nguo no understand kamũtugo ndĩronire wĩ nako na ndĩrakora na atongoria aingĩ mũno kana ahunjia a kĩroho a kanitha imwe gũkũ Nairobi kana gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndĩronire ma bodyguard marigicĩirie ngari yaku mena macicio mairũ na walkie-talkie. Na kau nĩ kamũtugo nyonete na ahunjia aingĩ na nĩ ũndũ ũrandigithia ngarigwo kaĩ Ngai ũmũhunjagia katatũragia hinya wa kũmũrangĩra. Na ndatũngana na ahunjia matongoragia acirika aingĩ mũno ndanathiĩ nginya igongona rĩa mũndũ ta Cardinal Joe mũtongoria wa gathoreki mamirioni ma andũ gũkũ bũrũri-inĩ na ngona arĩkia igongona rĩake akaingĩra ngari yake drive enyika na agathiĩ kũrĩa ekumĩte. Nairobi ĩno tũtũnganaga na andũ ta Ole Sapit Archbishop mũndũ mũnene wa Anglican Church ng'ima bũrũri-inĩ ũyũ tũtũkana nake street-inĩ gũkũ athiĩte nginya enyika atarĩ na rũu. Onawe Mary Lincoln thikũ ici ingĩ tiga ta ira nguonaga wĩkĩra bara gũkũ Nairobi wĩ nyika. Ũhoro wa gũthiaga magongona-inĩ mwĩkĩrĩire ta mĩkora ya kĩũteti atĩ mũtinde mũrangĩrĩtwo haha na walkie-talkie itarĩ kũndũ cirario na ingĩ ndigũ cianĩrutaga wĩra na macicio mairũ na mabonsa na kwĩragwo ũthamaki ũyũ wa Ngai nĩ wa kwĩnyihia. Ũhoro wanyu wa mabodyguard maya nĩ ũtũrigithĩtie tũkarigwo mũrarangĩrwo mũtigekwo atĩa, mũrarangĩrwo kuma kũrĩ ũ, mũrarangĩrwo kuma kũrĩ ũ. Andũ acio mamũhunjagĩria angĩ nĩ andũ angĩ mokaga kanitha-inĩ nginya matarĩte ta thikũ igĩrĩ na rĩrĩa mũrahũthĩra mbeca na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ ta ma mabodyguard na kĩ. Nĩ tũrenda mwĩrute gũkorwo mwĩ humble. Aca cia kanitha nĩ aiganu agũbangĩra igongona hau. Ũhoro wa security nĩ ya gwĩka atĩa? Tona ye mũhunjia to ngĩmũnjaruo wĩtagwo Owuor athiaga andũ mathiaga maikagia andũ bara atĩ nĩ prophet. Kaĩ Ngai ũkathirire hinya wa kũmũrangĩra? Ngai ũmũhunjagia kathirire hinya wa kũmũgitĩra? Ũcio wa mabodyguard nĩ ũrehete thĩna. Nĩ ũrehete thĩna. Tigai maũndũ macio. Tigai show off icio ũtarĩ na njĩra. Tĩ bodyguard. Mũrarakĩrwo kanitha wa andũ 30 andũ 50 ũtinde atĩ ũrangĩrĩtwo gũkũ. Na atongoria angĩ mena makanitha mena andũ makiri na makiri na mamirioni na matikoragwo na rũu. Mwĩhoke Ngai ũcio mũhunjagia. Mwĩhoke Ngai ũcio mũhunjagia. Mwĩhoke hinya wake mũtuĩke free. Amwe tũkĩ understandaga amwe nĩ mĩkora gũkũ nĩ ahunjia makonete nginya andũ mbeca. Angĩ nĩ tũ understandaga marangĩragwo andũ a maũndũ marĩa mekĩte andũ na gũkũ nja. No ũhoro ũcio ũgatũma nginya andũ arĩa mũrahunjĩria ma doubt Ngai ũcio mũhunjagia.